Oh yes, na rĩu nĩ ũndũ wa gũkoragwo tũgĩikaraga kira wakati tũgĩgũcangamicaga na ũgaikara ũkĩonaga kanyamũ ũrerorera o wakati kana o ihinda wahingũra harĩa YouTube channel yaku ũgakora hena kĩndũ kĩerũ ũrarora mũciĩ wa Richard ũkoragwo na maũndũ maingĩ rĩmwe nĩ tũkoraga tũkĩrũa rĩmwe tũgakora twĩna wendo mũingĩ no rĩu nĩ wega tũgĩikaraga tũgĩkuonagia mbĩtĩka iria cikoragwo gũkũ haro iria tũkoragwo nacio na ũrĩa tũhotaga gũtũrania na wendo mũingĩ gatagatĩ ka haro ici ũguo ndũgetĩkĩre kweheraga mũtambo-inĩ oro mũthenya wa Friday Friday ĩkoragwo an easy day nĩ mũthenya waku wa gũcangamũka ũguo ũkaingĩra harĩa YouTube channel-inĩ yaku tũrĩkũrehagĩra tũnyamũ tũrĩa twĩtaga short film kana tũrũgano tũnini tũnini twĩgiĩ mũciĩ wa Richard ũguo ndũgetĩkĩre gũthioraga mũtambo oro mũthenya wa Friday ikaraga mũtambo-inĩ wa YouTube channel ya Advanced Pictures nĩgetha tũkũrehagĩre tũrũgano tũkuhĩ tũkuhĩ twĩgiĩ mũciĩ wa Richard hau nĩ hega bas tũkutane Friday tũkambĩrĩria na kagima Forget about limo. Forget about wakwa. Do you doubt my love for you? Will you marry me? Yes. I want you to understand. To understand what? Urenda kujera niye in short demo to miya wakere. Ah, this is nonsense. Sweetheart, mambo. Kayo kukaka na rajele ni wonga tao ni. Nkele mingi. Richard, nungu tulaonyo na ya madhara uginyari. Heu nike mingi. Ugu tulaonyo na ya madhara uginyari. Madhara umado. Ukaigani ya hikire, Richard. Mwakithani. Eh? Ni unaume mwishie onde helelie. Maudu itaramenya na kuria mari ginya wafici ma. Abokire. Nikio ginya ndungiwa thimu yako. Ndirakuhurira thimu eguoko no ndungihura. Tondu we Facebook ugithoma comments. Ndiure. Nikuori. Nikuori asa, nikuori. Ugithoma comments. Martha. Ni mwaganuo, mwaganuo, mwaganuo. Uganitwo, uganuto tondu bica yaku na muhikire ni thire viral. Kana ndithiete? Mata o makagia. Ona to ke ki ugina nete ja to ma o nega ne o ode. Wagoi. Wagoi no rato ma goro ki o ode. Nigo rato ma ume muci o ke ginya tauni. O nega ne re wa fisi. Mata. Duga ota ko jete na muci. Kara go ko gwete dira ino ka. Ni ko ino ka dira ino ka. Ni ko di dira ki. Na wa ki gira ki goku. O ke nega ne. Doka o jere wa go yusi o li. Ni ati amure na ginya muge. Oge ona to ki shono ka oge kira bisha ya ke mwe ha mwe. Arafu ni rona komenti ya shirazi hau dhuru. Komenti ya rona ni hau dhuru. Komenti ya mutumia waku. Urega kujikira hau neke nii. Neguo ke. Gwa neke kwa ujeri ya duwaze wano ya mutumia wako kene. Kogwa mwena adogu na. Ona igihota. Ona igihota hura. Asa atirere. Ona igihota hura kaya bisensi ya bedroom le. Gekira le. Ugekena muno. Nyona nie. Ureato kwa kutu ikarete. Happy family. Kogwa mwena adogu na wagui. Taba ujeri ya atirere. Gwereta maitamega na adogu asoka kwa ofisi eno. Na nikio doka na ndio gaterere eh ndigukuhurira thimu ringi tondu nikio reka computer ni horu we thimu ine wikarite ogo thimu ine ukirorera comments uria ciandikire tondu doka office ri jaye wona gukorwo gwandikire to do list woko karora Richard ugire aingira office ri ekwambia na giki arikia oke giki kingi kwa ine ri gurehere marking skimu make
kile dati dagika ona dugira kumenyekara guko niti mana ikurite kana iti inora no toro ni waingira wakora Richard thimu inire ne ngai njuru gutigagire ino muciye gutigagire muciye wagetida nayo ugikorio renda niguru gakerie na mundu ono giko kaboke uri obici ngirenda kumenyania mekuo uchoke uke undugireire guko andu meciragi uri ndaikariirwo ni matha muciye dihiyagia tabaujire atiriri wina nduguna wangui dugureko ona ugiramba kunjuria atiriri handu ha kunjuria kana twina nduguna wangui ugiranduria wangui ri no tugurega tumie kidogo kanini tu matha ngai akoire ithano tiga gutumira ithano ikundurira wira wa juju the tumia tatu dugenjuria wangui no gwire no ndaigwa ginya wina irumi ni tondu uma muciye ona oke unegenere wa bizi uri njikirite bicha Facebook andu marauga ni twaganiriruo na andu I dugihota kuhorera ni mucene we uthiri uri abukirite bicha Facebook nini ndi uragia muno tahete yige kuri mwa mwathani mwa kegwire atiriri Richard bas ni joka muci rudi nyumbani ndi guka twaririe maundu mau kugwire icho cia wa ngui Kau block kau nak kau Facebook block me, otia oti dok kau nak. Jadi tu tu kiruan ini aku kum ni mau demata ini aku lihat mari. Eh ni di noka coka muzi. Mana hari? Eh kau apa tu? Mata. Weh. Urakaritie ndu urakaritie ki ufuritie ufuritie vure ne gwiraga maundu mangi pile kanga pole pole woko koria na njira njega Richard ne dona bisha kiria kana no wabe ujira kafisha ka ugwikirite ni kega I ucio no gwire no ri Richard ko hako ya thima yakwa niki ndithi mazuriria gukuni ndamba gukoma ona wankoro hindi ndokira ndokira ri dona notification ndi cia Facebook ne nyingira kuganya mbe ndore Joke guhore nyingire kumenyaga riu nditigetie mathaa maingi nyinuke gutindagi hura thimu nyingi ciake Unikera nyita mbere ya ndu guta ndi muici Ugitengeraga ku ate anga mwananga watiga ku Nyingura kara Richard thimu yakwa ndungioya ndima Ndagi kuira gutuma na ni thimana ni nyuma toro Ndure nda gutikari haha uheni Wada kuhenia ringi Ndi hakuhenia ndi wada kuhenia umenye andu aitu othe wega ndwendaga Do wana bicha na modo Facebook. Oga tengera na ndu eda kumenya no. Oga ndu giririkana wa ngui. Wezi kumbuka. Tu giririkana wa ngui. Ni ndu wa tengera ndu go confirm. Ka gathi haha ka kari kia iti. Tu wa ngui athire US ari kia iti. Ke Kenya. Ukumenyera ko na ndu ngiuria no umire muci ihenya gukiurwe. Urenda kutira we no wa ngui. Uwe wega donyisho ni chiao donyisho ni chiao ona ni ona kode kubavu atia no thie gwikira bicha Facebook wo ngo wago ya takaliri atia ni maisha ma US we ti ndago ko gisagi ndakwirire ni maisha ma US ni ucho ke odio tora kama odo kahora ti maudu mothe marugagirirwo ni mwana gutigite kwa Sorry. Ngo fageta wathie ko toru ni ukumete. Ngo ko ya bagi no kadi gira tafi uguthiaga ko. Kora kara gura kalite. Agu ini aroka umuthe ni aroka sapa. Kadi diga ni dia na adu ayu ezo na ninyo ne kana dik ko duan. Isoli. No buga giti de ke mera ni kora kali. Ngo ginya dimwire uria unegenetie tauni ya mbere ya andu. Aku hiyo diye ko go ate wati ga ngam wana ga kwa jirani. Uda ge diya ki jaro mwa. Oi, to ko mu gira ke. Ga da maki. De re ga iyo si ago ko. Uda ge ga ki maki ga na ga da maki. Ido ro ka. A to mu gira ma tubo. Kira ke ni no ka e. Ke jo e shafi. Ne ro ni ge so ke mu si. Ya tarera ne to ko ino kania. Ya kare ni e guere ta visionati.
hige joke ndi bere kanya to di kana ria tia.